Akiaria hindi ya monanio ma urimi wa kahũa ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa kahũa ya CRI mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya Ngirigaca Ndagĩtarĩ Paul Ono augĩte thirikari nĩ kũmba rũhonge rwa mwanya rwa borithi rwa kũhũrana na ũici wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia magetha ma arĩmi. Let us form what is called part of the critical infrastructure police unit. Yes. Let us have coffee team to be dealing with those people who are stealing coffee. Sasa umewahi sikia lori inachukulia coffee na ajulikani ilienda wapi? Kwani hiyo lori ni yani sio ni kudanganya watu. Augĩte thirikari nĩ yũkĩte na mũbango wa kuongerera kiro cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kuma tani 50,000 o mwaka nginyagia tani 150,000 o mwaka, itanya inene arĩ mũrĩmi kũrĩhwo ciringi 400 he kiro ya kahũa. We have put a budget of around $4 million, which is around 500 million, to upgrade the coffee research institutes across the country, and also to provide more seeds and seedlings for our farmers, because the biggest problem we have is there is lack of seeds and seedlings for the farmers. Maya mũkĩtarĩrĩ arĩmi arĩa maranyitire itemi monanio-inĩ maya marĩa maratirihwo mũthenya wa ũmũthĩ maugĩte wagi wa bataraitha, mĩũngũrwa ya kahũa na ũici wa kahũa nĩ cikoretwo cirĩ mũhĩnga mũnene. Uici wa kahawa inakuwa ya kuibiwa kutoka shamba mpaka kwa factory. Tunajua ile kahawa inaibiwa inaenda kuuziwa wale watu ambao wamepewa license na serikali. Wengine wamepewa hii license ya kuuza kahawa na hawana hata kahawa mashambani, hawana shamba ya kahawa. Why does the government allow these kind of people to exist? Many farmers are experiencing shortage of seedlings kama vile mmesema, particularly Roiro 11 and Roiro grafted. Mũnene wake mũikĩrĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa Karo Ndagĩtarĩ Thuo Mathenge augĩte nĩ heanĩte gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ warauka rĩngĩ na arĩmi mona umithio. Na njĩra andũ aitũ andũ a Western, andũ a Rift Valley nĩ mahandire kahũa mũno, mumenyerere mũtigatigwo na thutha. Koguo Karo andũ arĩmi othe meharĩrie kuoya seedlings cia kahũa from the long range. They are there and they will be enough to each and every person. Thirikari TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.